mwiroreri witu mwendwa nie no nie ruse mugambi na ni mujitaga kanyanya na ndi haha ororinge thank you muno tondu mutire mwanogio ni nie na ni njukaga kaingi ngamwariria na ngamukaira na mugetekera kunjigua ndi haha gucokia ngatho kuma ngoro-ini yakwa gitina ni tondu wa uria mukoretwo muri hamwe nani ni ndirokite haha last month ndiramukaira na muretikira kunjigua ndihaha ndimwire atiriri hindi iria ndamukaire na ngimwira ati gutiri kindu ndegete thiini wanyu ni mwaumirire na mugika oro uria tweranite thiini wa andu aria othe monire monire na aria matuthikiriirie ngai ni atwamurire andu 90 mirongo kenda reke ndimete igana na magituika a correspond na kuokoa kanyanya thiini wa andu acio igana undu uria uramakirie ni ati kindu andu eite ni andu aria kinya tutari twaria ringi ona matire no monaga thinema citu no matire matwariria no hindi iyo ni mahutirio na makiaria na magika kaundu na ni ngigikenete muno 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 tondu ni ndamupromisite ati ona mweka kaundu ni nguhota kumuriricira thinema iria thakite na ngaciga na gutiri undu cireka na ni ndahotire kumurehera thinema iria itagwo munjuga ni mwacokire mukimiona na wendo munene andu aingi ni mahuriire thimu amwe ona tutari twaria magikinjira ni fans yaitu angi makinyumiriria na mirongo kenda ni mandumiire kindu na ni ndahotire kuona allowed 150k iria cirĩ mbeca njega biũ rĩu rĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngegetio nĩ wendo wanyu nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũrahũragĩra thimũ ona arĩa tũraragia na harĩa twĩyaririe tũkiuga gũtirĩ kĩndũ tũregete nĩ kwagĩire na ndungata ĩmwe wahutirio nĩ ũhoro ũcio na nĩetĩkĩrire kwaranĩria hamwe naniĩ na akĩnjĩra arĩ na kamera na kamera ĩyo nĩwe ĩno kamera ĩno nĩ anengerire brother yake warĩ kũu US na agĩtuĩka wa kũndehera aroka nayo aranjĩtĩra na nĩ ndathire na ngĩmĩgĩra nĩ tondũ wa mwĩroreri na mũrata ũcio witũ wĩtagwo JP Mũirũre akoragwo kũrĩa US na nĩ mũini no ndĩmwĩrire ngai amũrathime tondu uhoro wa kuhe kunengera mundu macini teno ni macini ya goro ni macini njega na ni irarorirwo ni cameraman wakwa na turona kuri kundu ikwenda guthie kuohwo onake no ajirite ni kwenda guthie equal service na ni ngumitwara next week gatho cia mwanya ciro gukinyirira ngai uria mwega arotura agutirire githithi giake uri na kuguo kiina ngai arohe nyimbo ciaku favor nake brother waku uria wetikirire uhoro wa ni nyue muri na kou diaspora ni moyo uhoro wa gukuira mundu kindu ni ukoragwo uri undu wi hinya ni tondu wa mirigo iria onake mundu ucio ari nayo ithe wa ciko kana ithe wa ciro turia wanjirire wetagwo ngai arogweka wega ni gwitikira gukua murigo uyu ni getha uturehere andu ni makihutitio na njira nyingi na ni mandumiire mbeca ndingiuga matindumiire na ona arĩa othe nderaga atĩ ndĩrenda ciringi igana ona gũtikĩrĩ mũndũ wandũmĩire ciringi igana nĩ mandũmĩire wĩ wahutirio ũkĩhũrĩra thimũ ũkĩhe mwĩhoko ũkĩhoera ta Pastor George Pastor Jane nĩ mũkoretwo mũkĩhe indo cianyu nĩ mũkoretwo mũkĩhoera na mũkĩnyũmĩrĩria ngai aromwĩka wega inyuĩ wothe wanyitire itemi ona arĩa maugire ndikana magwete ona ndaga kumugweta mbere ya andu ni ndimugwetaga mbere ya ngai na ni njue ngai ni aguthii na mbere na kumwika wega riu turi na maundu mega tumuigiire ni undu wa Christmas umuthi ni tugucemanitie ni tondu wa guthambia pasta na kumwikira birthday na pasta ni mwega muno no nginya tungimwikire birthday na hau niho ngikiugire ni ngugia na kahinda ga kumucokeria ngatho ndimwire ni ndonire wendo wanyu na ni mukoretwo kinya thaici arĩa matarĩ meka ũguo no mekaga mũndũ nĩ ahutagio na rita rĩake
na agaikia kindu adwa diaspora reke njuge hari adwa acio reke ndimete igana nigetha ithabu igana ne wega hari adwa acio igana adwa re maumite na nja ni adu taite nio ma respondete na hari adwa acio igana ri adwa kuma US ndikwenda kumugathiriria no ni ngwenda kuga ati ni muri ngoro njega muno na ni muri ngoro nene muno na ni muri tha nyingi ndike ka mwagithire na kou mugikoroguo niguo thungu mekaga ni makorogo hihi na ngoro njega na nyu mukimakofia ni tondu hari andu acio the madumire kindu andu a US ni makoretwo mari aingi ta andu eite hari andu igana andu a kuma UK ni makoretwo mari ta andu ikumi hari igana ona onoma no mekite undu Asia genia kuma goko gwito Kenya ndu hihi ndonge makire Kenya na ndu aria ngi makire mafururi maya mangi Qatar magakihuria ikomire uriki na aria makire Dubai na riu ndiramwira atiriri guyo teokiri undu no kona wi mucerere ri ithwe tutire na thina aria marathi na mbere gutuhoera Pastor George thina mbere na gutuhoera thina mbere na gwika wega ngai amwehererie mirimo eroreria ito adwa diaspora muri ya goro na muoka guku twethagei tukaraniria na inywe tugakena tukarianira tondu kurianira ni rurirwa gukorwo twi hamwe so ni tukenete muno na nikio umuthi ndauga ni ngumucokeria ngatho na njuge ngai uria wehanagiriria mirimo ngai uria utheremagia andu na agaconora thu cianyu arothie na mbere na kumweka wega ningenete muno na nituguthie na mbere wega mahoya manyu ni marakinya fifa ya ngai no iroka na nituguthie na mbere na kuonanirio movie citu nigetha na inyitu gathie na mbere na kumuikiria December ini no mweterere kanyamu coming soon toko nenu ekiingira in the next one week na nini ngumuikiria eho mwaki itagwo nyau yehera na twagicemania na inyue ni mugakiheana comments cianyu no undu ngumuhoya mwiroreri wakwa ri hindi iria ndakurehera movie na hakorwo mundu uria wendete ndari thiini wa movie iyo tiga kuigua uru no konania uru waku thuru kwandika hau ati iyo ti movie angikorwo ngania ndari ho iyo ti movie ni mwamboa angikorwo ngania ndari ho nii ri ta producer nyanagirira ngauga na ngahurira mundu ngamera kwina shooti muthenya muna na ri mundu ciangiaga guka ri ni twaranagiria tukerana atiriri ni muthenya uriku mwega na riu tondu ndungihota gucokaniriria andu othe kahinda kamwe mundu ena make ri muthenya uria twacetwo naguo ri mundu angigituika ndakuoneka ri gutirio ndungitungika tiga guthie na mbere na shooti ona mundu ucio nari mwega atia atari ho so hindi iria muona mundu muna ndari ho thiini wa movie na ni umwendete umenye ni etitwo no akigia na mihango ingi akiehera agikorwo atari ho nie ningikenete mugie na thiguku njega ya Christmas aria muroka mutikagerege gutwariria aria majiri mahakikishire ni maroka Mr. Kimaru eno hiki wa mwana wake turi kuu ta Kanyanya Stars tukagwa kuu Taba nigetha tunyitanire hamwe so nie ningenete na ndiwe ni ati ndingihota kuga onawe wi hau o toguo twamukwirite hindi iyo ingi ungikorwo no uhote gutuneanira kamera kana gutuneanira o kindu kingi kingiteithia production kana ona kiki kigiothe onakorwo ni in form of mbeca ngai arogwika wega kuri aria matumire hindi iyo na ni mathiite na mbere na gutuma ringi ngai aromwika wega ndungata cia ngai nie ningenete hamwe twina Kanyanya Stars onao ni makenete na nituguthie na mbere na kumuiga ho tuguthie na mbere na kumurehera indo njega nituguthie na mbere na kumurehera movie educative na nituguthie na mbere na gutara micii na kumwikira kindu kiritumaga mukene aria mukenaga aria muriraga hamwe nanie aria muthekaga aria mugakinya ni maracererwo ni wira ona ithuĩ tukenaga otoguo mukenaga hindi ĩrĩa tũraigua ni mukenete kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩanyu ngai witũ amwĩke wega reke tuonane Christmas ĩno birthday yakwa nĩ ya mweri 22 na tondũ kagendo ndarĩ haha-rĩ
ni ndirahoya dikana thambio na ndirehoya haha kinganga-ini no ndiramenya hari mundu urandetera ndigutuika wa guthambio ni urenda kumenya mundu ucio ni uriku uyokite karibu mwega mwiroreri witu ni atetera ati ndagathambio no nyende gukwira ati ni ona ngimutetagira ni wakoragwo ri na mbeyo imwe guthambania kuguru hau ndi uria akeherera hau uguo na hau ni tugucira nake bandaye tondu ni wo tuthambagia na riu Kanyanya ni tukwendete no turiguthambia tondu ndweherete kai wa moya thiĩ na mbere na kũmũrathima nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa gũtuonia wendo wanyu thuru kĩrĩa mwatũrutĩire na ngoro theru nĩ mũtũtũmĩire macini nĩ kuonania atĩ wĩra wa Kanyanya Stars no gũthiĩ na mbere kai wa moya thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwenda mũgĩe na thigũkũ njega na mwaka mwerũ ũiyũrĩrĩirwo nĩ irathimo cia Mwathani niĩ ha marĩtwa mũnjũĩ ta Marĩgu no njĩtagwo Wangarĩ wa Chege Mwathani amũrathime What a job,